Yes mwiroreri riu tukiri mwena uyu ungi ni twaumana kuri uguo matinga marakorwo makiruta wira kuria marathie na mbere na kumburia tiri. Tuoka guku kuri na aikari aria tugukorwo tukiaraniria nao 1 2 3 tukorwo tukimenya maraigua atia, matanya mao ni mariku, na nigetha okorwo hari kindu magietereire haria kana mundu tumenye woni wao ni uriku, na nigetha tukorwo tugicakaya nao. Karibu sana. Ngwambiriria nawe njambe njuge pore muno, ndirona wina ihoru ringi muno makiria, no nyende ukorwo ukigeithia mwiroreri umwire maritwa maku nigetha twambiririe hau. Station iriku? Gikeno. Mwiroreri wa Gikeno TV. Maritwa makwa ni Beth Wairimu. Wambere njuge ndiracokeria Ngai ngatho rucini rwega ni tondu nie ndi muoyo. Wambere nyambe njuge ngoro yakwa no nyinamu tondu muthu wa ira ni turokite kumburia na guoka kumburio tuge ucio komete hau ni mwana wakwa my second born na ni mwanake na 23 years uota muciarire kenjuge ndaigua ngoro inamite muno ndiracokeria Ngai ngatho muno na ngacokeria thirikari itu ngatho muno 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 thirikari ni ndiramapongeza tondu wa wira mwega mararuta ni tondu ira ni marokite gerere gathauti hanini irari ne matuge matinga marari manini no muthe ni tuona ni marehe reinforcement ndo ni tuona wira ni urarutwo na ni ukurutwo na haria tura expect andu acio magikorwo mariri ni tura hope ni he undu ugwikika oguo tuigite Ngai mbere tugacokia ngatho ni undu wa utungata ucio mararuta ni turona hena wira mararuta na turi ona mwihoko. Ndiyo urakorwo kiamukira no ukorwo gitutariria kwa njira nguhi, urakorwo kiamukira ndeto ici na njira ihana atia? Hakwa ta muciari wa mwana reke njuge tiga no kwikira hinya ona riu ri undu ucio ni muritu tondu no undu urandwarire haraihu nginya ndirekora ndi thibitari ko Ngai ni mwega tondu rucini wega no andungatĩire njuge undu ucio no muritu na ni muritu tondu expectation ciakwa ni nyone mwana ari muoyo odi undu nguga ona korwo njuge ndiri ona mwihoko ati no oneke umuoyo no riu tukinya hau ri turathie nduko ya keri na kuringana tiri ucio uroneka wi muingi ri ukuga wendu wa Ngai noguo gwikika uria Ngai ekuga niguo tugwitikira. Mwana wakwa ararutaga wira uriku hihi ni kuinuka aragire gukorwo agikinya uramenya kana ni atia? Mwana wakwa ni tuge ni athia kuhacugwo no ni arakoretwo eka course ya mechanic na acoka plus arathi driving riu anjira arenda kuoya marua mega riu nigetha ingire driving kabisa handu arenda guthie wira riu arendaga nigetha akorwo akioya marua genuine nigetha agithia thinamo uguo riu ni akoretwo akihacu ngimwira kuringana na ndina ciana ingi ndirathomithia ri tugiteithanie kuhacu ethere mbia mwena ungi na ni njethere mwena ungi nigetha akorwo oya marua ma driving tondu ene akoragwo erirĩirie wira wa guthiaga na trailer muno riu ndiramwira riu mwena ucio ri ageria ndeithie tondu kina ciana ingi cukuru riu ni arakoretwo akihacu marathia wira wa mwako na muthuri ungi marathia nake no ta muthenya ucio ri ni atirite matiari wira muthenya ucio ni mambite kurugama handu ati haraurite mbura nene hakaraha mai ona ira riu matiathiite na ni matira riu akoretwo mucii no mathaa ma hwaini ri tondu aikarite gwa cucu wao ri ni atumirwo ni cucu wao Kimende athie agike shopping ya supper hwaini riu erinukira ri iho riu acemanirie na mutino ucio akiinuka. Pore muno. Ngai ni agukuhe hinya, reke twihoke akuma ri muoyo uguo niguo tungihoka na wendi wa Ngai ukihinge, Ngai akuhe hinya na maundu mothe ni makwagira. Umuthi ni ndirona wira ni urakirutwo kwina matinga mongereirwo na ni ugukorwo gikika, reke tuge kamwira muthenya ugithirite ni tukuona Ngai na maundu mothe ni makwagirira. Ni tugo keep in touch na Ngai akurathime muno makiria. Thengio muno mwiroreri. Tukaragia na umwe wa victims kana tuge muciari uria kurerikana ati mwana wake ni umwe wa aria marakorirwo makiumbikwo haria uguo barabara-ini ni ituika riria rirakorirwo rikihanika. Gwa kahinda gaka ni tukwaraniria na muikari ungi umwe kana eri nigetha tumenye ni uriku ucio uka